Karúgano gakuhĩ Kímathi wa Waciúri. Kímathi wa Waciúri aciarirwo mwaka-inĩ wa 1920 itũũra-inĩ rĩa Tetu, kaunti ya Nyeri. Athomeire cukuru wa Karúgano na arĩ mwana mũũgĩ mũno na wendete cukuru mũno. No nĩ athomire na thĩna mũingĩ tondũ nyina wake ũrĩa wamũrerire ndarĩ na hinya mũingĩ. Kímathi nĩ akĩrutũrũragwo thukuru maingĩ na agathiĩ gwetha mawĩra ma kũrĩmia ethe mbeca cia cukuru. Thutha wa kũrĩkia cukuru, nĩ arutire wĩra wa mũrutani mbere ya gũtuĩka mũthigari wa mbirarũ hĩndĩ ya mbaara ya kerĩ ya thĩ yothe, World War II. Nĩ arĩ ita-inĩ rĩa Ngeretha nĩrĩo rĩetagwo King's African Rifle, KAR. Nĩ agĩire na kamweke ga gũthiĩ mabũrũri ma kũraya ta Burma. Hĩndĩ ĩyo nĩguo erutire ũhoro wa mbaara ya mĩcinga marĩ na njamba ĩngĩ yetagwo Mathenge wa Mĩrũgĩ. Rĩrĩa mbaara ya thĩ yathirire, Kímathi na njamba ingĩ nĩ macokire gũkũ bũrũri-inĩ na magĩtiga wĩra wa mbirarũ. No ona gũtuĩka ciama cia gwĩtia wĩyathi nĩ ciambĩrĩirio hau gabere-inĩ, mbũtũ ya Mau Mau nĩyo yainainirie thirikari ya thũkũmu mũno na mbaara ya wĩyathi ĩgĩtuthũka mwaka-inĩ wa 1952. Kímathi wa Waciúri nĩwe watongoragia mbũtũ ĩyo ya Mau Mau marĩ na njamba ingĩ ta Mathenge, General Kago, General Waruhiu Itotia na angĩ aingĩ. Itemi rĩa Kímathi thĩinĩ wa ũrũĩrĩri wa wĩyathi wa Kenya rĩarĩ inene. Kímathi nĩ anyitirwo nĩ mbũtũ cia Ngeretha mweri wa 10 mwaka wa 1956 kũu mũtitũ-inĩ wa Nyandarua. Nĩ atuĩrĩirwo kũũragwo na agĩtwo nĩyo njera-inĩ nene ya Kímathi Maximum Prison tarĩki 19 mweri wa kerĩ mwaka-inĩ wa 1957. Kímathi nĩ arĩ njamba nene yetigĩrĩtwo mũno nĩ athũngũ. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩtĩĩa mũno gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ cia kũraya.